Akwiragwo mwendi gatungu ni kwenjera no hoyagwo kuria kuratoga ni amu umenyagwo ni murariti muroki nake muikari mutegetina no uyo gikuheshia kiria thambo eriaga. Rugendo rwo kwenjera kihumo gitu ruratwerekeria nginya Kiharu kaunti-ini ya Murang'a kuria twathireirwo gukorwo ari kuo kihumo kia ruthiomi ruru tukinyitwo geni ni aramati ya muci uyu aria maramba gutuceria nja ya Mugikuyu na gutumenyithania na imwe cia indo iria ciakoragwo ikihuthirwo ni Mugikuyu kumo ndemi. Ni twakinya haria indo ciria twahuthagira ikiri imwe ti ciothe no ni iria twahuthagira hindi iyo. Handu ha ni turona hena indo nyingi muno ungiambiriria na nyamu ino yetagwo mbugi. Iyo yekagirwo ng'ombe iria nene nyandanduku iria ciina miri minene ng'ombe ngima. Mbuthu ino kuona ino yahuthikaga na kindu gitagwo gitete. Iria ria kamwo thiini wa ng'ombe nigetha riri gwitagwo kurinda nigetha ritwike kindu kiega gikunyuo. He miti yekagirwo haha igatuma iria rifamenti yetagwo mitero ikamba igacinwo igacoka ikaigio haha. Ndogo ya miti iyo yaka haha ni yatumaga iria riko ririega. Ino yetagwo nyanja. Nyanja mahinda-ini ma tene riria twahuthira kindu gitagwo njohi riria tukuruga njohi tondu kirugi kia njohi kia ni giki ni giki na kiria kiahuthikaga na kuruga njohi ni kamuti gaka getagwo muratina twika muhuro okegekirwo haha mwena wa nduo okaramio na mwena wa nyanja ugacekehio. Kwoguo njohi haria ikonorerio haha. Kwoguo muhura ni gwateithagia njohi kuma ndua oke kindu gitagwo nyanja. Njohi yarikia guka haha ri nyanja yarikia guka haha ri nyanja haha niho andu marutaga njohi na njohi ino niyo yatwaragwo kwa muhiki. Ruhia ruru gwitagwo nyaundu na ruhia ruru ni rwahuthagirwo na maundu meri. Ruhia ruru ria rukunywa njohi ni rwahuthagirwo na kinjohi ni mwana kunywa akaheo ni ithe angiko ni arigire thakahi kwao tondu kana gakahi toguo wetagwo kihumo. Ukiugirwo ngemi no ndugukenina ni wakinyuaga haria ugikinya wakinengera giruka ni gitio kiega rwitagwo nyaundu. Ni rwahuthagirwo na rwimbo kuri rwimbo rwitagwo ruhia. Itimu riri ni ria Mugikuyu na rietagwo itimu ria kiberethi na haria kenda ni riakoragwo na mura. Kwoguo itimu riri ni riahuthikaga na njira nyingi muno. Itimu riari ri ugitiri na itimu riri ni riakihuthagirwo ni athuri a tene. Mundu angikorwo agiciarite tugoma twitwikire na nenda gucenjia kahiri ni eguthia akire mundu ugiciarite thenge atiriri umuthi ni uguthecithia itimu. Mohoro ma matura-ini guku gwa Kameme TV tugucokerie ngatho ni gucagura mitambo ya Kameme TV na twikwamukire thiini gwa mohoro maitu ma matura-ini. No mbere ndaya twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Mamwe ma maria tukuhariirie mohoro-ini ma matura-ini. Hamuna haja mpande ngazi ya stage munitusi. Karibuni tuketi tu. President gutabarukia guoko akioria aria makoretwo makimunyururia gwitikira kunyitanira na kurimira urumwe wa bururi. Ati you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Hakuna jamii, hakuna mtu wa kulipwa
wa kununuliwa ama wa kukodeshwa. Ruto gukiraria makoretwo makimukirira ati ni aragura gicigo kia Mount Kenya, akiuga Kenya mari na wiathi na ugi wa gwikuranira wega na uru. Na Minister wa Githomo Professor George Magoha kwanira kunyihio gwa fithi ya thukuru cia sekondari na ciringi 8,500 kuri thukuru cia gĩbũrũri na ciringi 5,500 kuri thukuru icio ingĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nungari wa Kamau handũ-inĩ ha mũmbi wa Wanyoike na tũgĩkĩrĩ na Wanjikũ wa Njũgũna. President Uhuru Kenyatta nĩ ũrĩtie atongoria kĩũteti metĩkĩre kũgĩa na gĩikaro gĩa gwetha ũrũmwe wa bũrũri thenya-inĩ rĩa kũmwerekeria mĩario ya kũmũnyarara. Uhuru ũrĩa ũkoragia arĩ kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ okĩrĩirie atongoria arĩa makoretwo makĩoneka kwaga kwĩyohania na ndereti ya ũrĩa bũrũri ũngĩnyitanĩra kũhĩtũkĩra BBI. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno makĩria. Muthenya wa kerĩ wa icera rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa nambere arĩ nĩ hamwe na kũheana title deed citanyihĩire 2,000 kũrĩ aikari a Rabai kaunti-inĩ ya Kilifi. President Uhuru Kenyatta nĩ acokereire ndereti ya kũhinyĩrĩria ũrũmwe wa bũrũri ũmũthĩ akĩũria atongoria arĩa makoretwo magĩtuhoka mĩario ya kũmũnyarara gũcenjia meciria mao na gwĩtĩkĩra kũingĩra ndereti-inĩ ĩno ĩgiĩ kũnyitithania mũingĩ wa Kenya. Mimi niliambia viongozi tuketi. Hamna haja mpande ngazi ya stage munitusi. Karibuni tuketi tuongee. Pahali wazee ukaa suluhisho yapatikana. Mĩario ĩno ya president yũkĩte o rĩrĩ ũteti wa atongoria makĩarĩra gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a na ũteti wa ciama citiganĩte naguo no ũgucĩrĩirie ũrugarĩ mũingĩ. President agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa andũ kũrongoreria ũrũmwe wa bũrũri. Naona hapa tumeketi, mimi sijali kama huyu ni ODM, huyu ni nani. Hakuli ODM, mimi sikuli Jubilee. Tunakula jasho ya kazi hii ambayo tunafanya. Tunaelewana? Kwa hivyo wale ambao hawataki watu waje pamoja, hawa sio watu ambao wako na suluhu ya shida. Kwa sababu suluhu ya shida yatakikana uketi uongee. Siwezi kukaa hapo useme siwezi ongea na wewe, wewe ni Mkristo. Siwezi ongea na wewe, wewe ni Muislamu. Siwezi nikae na wewe sijui ni wa chama gani. Na wĩgiĩ ũteti wa riboti ya BBI, Uhuru nĩ orĩtie mũingĩ kũmenyita mbaru mĩario ĩno ya president ĩgĩthiĩ mũgarũ na ũteti ũrĩa mũnini wake William Ruto akoretwo akĩhunjia. Ruto akĩhinyĩrĩria atĩ bũrũri ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku ma gĩgatiba ihinda-inĩ rĩrĩ. Na sisi tunataka Kenya ya amani. Na hiyo ndiyo barabara na waomba wenzangu tuipitie na muone yale ambaye yatabadilika. Icera rĩa Uhuru gĩcũa-inĩ rĩũkĩte o rĩrĩ nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga akoretwo gĩtaro-inĩ kĩu kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio rĩu, na kũrĩa akoretwo akĩhũrĩra ndebe riboti ya BBI. Raila akiuga atĩ nĩ megwetha njĩra o yothe ĩrĩa ĩkũhotekeka ya kũhetũkia BBI, ona igoti rĩa gũcokia cira riko rĩngĩkaheana itua mũgarũ na matanya tarĩki 20 mweri ũkĩte. Watu wakitulia na wakikaa pamoja, kwa sababu shida ya Kenya ni mingi, na kutupiana maneno haitalete suluhu, ni kulete watu pamoja. BBI sasa ilikuwa imepelekwa kwa likizo na mahakama ilipeleka likizo. Sasa tunasema half time inakwisha, hiyo sasa timu itarudi tena, sio? Serenge itarudi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Reke tũikare oro ndeto-inĩ ĩgiĩ ũteti na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte ndarĩ na bata wa kũgũra Mũgĩkũyũ na arĩa makoretwo makĩrekereria mĩario ĩno nĩ marahĩtia. Akĩaria rĩrĩa gũtũnganĩte na gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga,
Ruto ugite aria mararekereria miario teno ni andu maihoirwo ni ukabira na matare na kiono kioro giothe kia kuri muingi. Reke riu twamukire riboti ino egi uteti wa guku bururi-ini. Miario yano ukombore mugikuyu no ndungimugura iri koretwo ikirekererio ni aria marang'ethera munini wa mutongoria wa bururi William Ruto niwe murarakite guku akiuga aria mararia miario ino ni andu akuhingisha muingi. Ni Wheelbarrow ama ni BBI? Watu wengi viongozi ambao kidogo wamepungukiwa na mbinu wanaanza kusema unajua jamii hii haiwezi kununuliwa, inaweza tu kukodeshwa. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tafadhali tuache matusi. Will back you because you do not believe in tribal balkanization. Kurigana na Ruto, muingi wa gicigo kia Mount Kenya ni andu na matingigorwo ni mundu niguo matue matua mauria magathura guku akiuga handu ha kurekereria miario ta ino ya gwakiriria rumena ni kaba mundu angikira. Hakuna jamii, hakuna mtu wa kulipwa, wa kununuliwa ama wa kukodeshwa. Wananchi wa Kenya wako na akili na wanaweza kutofautisha kati ya wale wanapeleka Kenya mbele na wale wanapeleka Kenya nyuma. Ni watu tuko na bidii, tunaamuka saa 10 kujitafutia na tuko na heshima yetu. Na ndio tunataka Your Excellency the Deputy President, Mungu akikusaidia kupitia kwa hao wananchi ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, urudishie sisi heshima yetu. Miario ino no yonekete gukirirwo ni gikundi kimwe gia atongoria kuma gicigo-ini kia Mount Kenya aria manyitaga Ruto mbaru guku makiuga mugikuyu ni mundu mwiruteri wira na to muhaka heo besha niguo atue matua make. They must know we are not bought and we are not rented, and they must know their time has come to go home. Sisi hatutaharibiwa jina na watu ambao wanatembea wakisema ati you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu. Ndeto igie mubango uria urathugundwo wa guthii igoti-ini niguo githurano kia mwaka ukite gikorwo gigitiririo kumana na haho ya kura kwa imwe cia icigo cia ubunge. Atongoria ni moretia Kenya meharirie kuona gutiri undu ukarugamia githurano kia mwaka ukite. Hatutakubali kuongeza hata siku moja. Hiyo hapana. Ikifika August tarehe 9 sisi tuko kwa laini ya kupigia William Samoei Ruto kura ya rais. Mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni niwe wiriga kuhithuria ndeto ino ya guteririo gwa githurano giki na gitumi kia ati matingitikira kurika githurano-ini matambite kwirwo kana icigo cia ubunge iria ciari ininwo kumana na unyihu wa andu ni ikagitirwo. No atongoria Tanga marauga haha hari na kiho kiubeke. Because we love the deputy president also, the way we love our president, because we have seen him working with us closely. Yeye pia ametupenda, ametufanyia kazi nyingi na alikuwa msaidizi safi, hata sahi msaidizi safi wa rais wetu. Ruto na atongoria ya marekereirie miario no hindi ya giikaro gatagati kao na gikundi kia muingi kuma gicigo-ini kia bunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga. Ngiribotera Kameme TV, retwara kwa Nungari wa Kamau. Na kwa ihinda riri muraredi wa Kameme TV twitikirie twambe tuhumuke oro hanini tu tugicokereria ni kereka ria keri ria mohoro maitu ma matura-ini ndukaiguthie haraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu. Riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerera wabici-ini citu kuriania na of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ni thukuru wa kiriu uria wi Murang'a tauni. Ihinda riri Edinburgh College ni maranerera intake hari kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy. Mutumia Agathare angioneka ku aragia ciugo cia utugi
na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi. Niarũmbũyagia maundu ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahuka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra *811*390#. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria, tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrĩa wauga dynasty na hasara rĩ, nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko. Mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku. Na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aiyetone suga mami mukawa kiari. Oya tuo gũtĩka mũrata waku. Kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Nĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩtwagĩcokererio rĩngĩ, reke tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Thirikari nĩyanĩrĩire kũnyihia marĩhi ma thukuru na ciringi 8,500 kũrĩ arutwo a thukuru cia gĩkĩro gĩa gĩbũrũri rĩrĩa arutwo thukuru-inĩ ingĩ arĩ hamwe na thukuru cia extra county na thukuru cia county ikũnyihirio marĩhi na ciringi 5,500. Riboti ĩno ĩheanĩtwo nĩ Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtaratara wa gĩthomo wa elimu scholarship ta ũrĩa Ngina wa Gwandurwa aratarĩria. Mwaka ũyũ arutwo 45,000 nĩo maraikĩtie ihoya makĩenda ũteithio rungu rwa mũtaratara wa thirikari wa gũteithĩrĩria arutwo arĩa matehotete, no arutwo 9,000 maronire mĩeke ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtaratara ũyũ, Minista wa Gĩthomo George Magoha augĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo aya maracagũrirwo kuma icagi-inĩ mĩciĩ-inĩ mĩnene ta Nairobi, Mombasa, Gĩthumo, Thika hamwe na kũngĩ. And I want to confirm that all the 9,000 students you see here are most deserving and that there is another layer or maybe another 9,000 or so. Na kuona namba nene ya arutwo arĩa maraikĩtie ihoya makĩenda ũteithio matirĩ marona wa kũmatambũrũkĩria guoko, Magoha nĩorĩtie thirikari cia kaunti kũgathĩka mĩtaratara ya ũrĩa arutwo aya mangĩteithĩka. We have the CDF, the National Government CDF, where politicians should not give and dish these scholarships according to their cronies. I would want to persuade them to ensure that they go where the rubber meets the road. Akĩaria ciĩgiĩ meharĩria ma kũhingũra thukuru kiumia gĩũkĩte, Magoha nĩatĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ kũingatĩrwo marĩhi ma thukuru. Oho agĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩnyihĩirie aciari marĩhi, kuona mũgarũ na hau kabere tamu ĩno ĩgũkorwo arĩ nini na makĩria ma ciumia 8. For national schools, you pay 8,500 shillings less. And for all the other schools, you pay 5,500 shillings less.
Magoha oho akiruta mukana kuri arutani aria maretia aceri mbeca niguo kwandikithia arutwo aria mareka kigeranio gya KCPE na KCSE mihang'o iria tanyitwo kurikirira muthiaini wa mweri uyu. I hope everybody, there are a few people who have not registered for exams and we are about to close in a few days. It is free of charge because the government is paying everything. So those who are asking for money are just wicked souls. Maya magithiaga na mbere, kamiti ya kwandika arutani wira TSC yugite iri na matanya ma kwandika wira makiria ya arutani 8,000 niguo kugacirithia githomo riri arutwo matanyitwo kuhingura thukuru tamu ya mbere ya mwaka uyu kiumia giukite. Hadwini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa. Thutha wa ndereti nene ya no batie gukuithio mutharaba wa ikuo cia Kenya ari makoretwo magikwira mabũrũri-inĩ ma kĩarabu marĩ wĩra-inĩ, urumwe wa kambuni iria itwaraga Kenya mawĩra nja wa bũrũri nĩ meyumĩrĩtie na gwetetera kũringana na ngwatanĩro ĩno. Andũ aya makuagĩra mabũrũri-inĩ maya makoragwo matwarĩtwo wĩra nĩ kambuni itarĩ na marũa, gũkũ makĩũria mũingĩ ũkorwo kĩhũga andũ ta aya. Kuria wa Gĩcimo na riboti ĩno makĩria. Thutha wa mateta maingĩ kwĩyumĩria megemaine na mũtaratara wa gũtwara Akenya mawĩra matiganĩte mabũrũri-inĩ ma nanja na kũrĩa kambuni iria ciheanaga motungata maya cikoretwo cigĩũkĩrĩrwo na njĩra nene, rĩu anyiti itemi matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie na kũheana mawoni mao. Airĩtu aya maroka magĩcomplainaga kũrĩ thĩna rĩ, nĩ ngwa agree one kũrĩ thĩna genuine na kũrĩ ũngĩ ũtarĩ genuine. Na no ta gũkũ Kenya employers nĩ different, ũgũcemania mwega na mũru no nĩ gũgũcokia. Thikũ ici ũkĩanjĩrĩria process woyaga mũirĩtu aima haha ũkamũtwara training school ĩrĩa athiaga kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Andũ aya mareka training they are approved by NITA, mena arimũ nĩ maramathomithia culture shock na maũndũ maingĩ. Amwe arĩa matwaranaga nja ta mabũrũri ma Saudia na mangĩ nĩ mateteire wĩra ũyũ na njĩra nene, makiuga atĩ ndeto nĩ cikoretwo cikĩgarũranio ũrĩa gũtarĩ. Kũrĩ airĩtu mena thĩna nĩ kũrĩ system ya gũsolve mathĩna, na thikũ ici nĩ very easy. Mũirĩtu athiĩ nyũmba ĩno akorwo ena thĩna tũkamacenjia. Andũ arĩa marehete thĩna ũrĩa mũnene nĩho metagwo Kemboi, arĩa morire tene, acio nĩ mathiĩte mĩaka ya tene. Acio makoragwo mekũnja, makoragwo metereire aya erũ tũratwara makamagucia. Mũirĩtu ũcio aima gwa sponsor ndarĩ na medical insurance, one of the things. Koguo ona angĩrwara tangĩona wa gũgũthondeka. Grace Muthoma wa Muthoma Agencies augĩte kũrĩ na kambuni nyingĩ cia maigĩrĩra na iria muoroto wao nĩ gũthondeka mbeca, kuona kũrĩ na makĩria ma kambuni 4,000 gũkũ bũrũri-inĩ no kambuni 400 ciandĩkithĩtio kĩwatho. Ũkora kũrĩ airĩtu oru na kũrĩ ega, kũrĩ agent oru na kũrĩ ega. But wathi wa matwara training school, aima training school agoka na transcript tũkamĩtwara kwĩ National Employment Authority, parastato ĩrĩa tũrutaga wĩra nayo. Tuna system ĩmwe ĩtagwo Musanad tũciaga tũgatũma details kuo maka approve. Koguo thaa ici ona ũngĩthiĩ ũmorie airĩtu arĩa mathiĩte between 2019 to 2020 mena data ĩyo. Kuona andũ arĩa marutaga mawĩra nja wa bũrũri nĩ makoretwo magĩcangĩra ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene, na kũrĩa mwaka mũhĩtũku makorirwo magĩcangĩra makĩria ma ciringi bilioni 300, anyiti itemi nĩ morĩtie thirikari kwaranĩria na mabũrũri makĩria kuona Akenya nĩ merutagĩra na njĩra nene. David Chegenjoroge from Talent Quest Africa. We have opened Hong Kong, Singapore, Malaysia, Japan, Canada. Our people will have more exit points. What we have done as a country right now is to put so much pressure on Saudi as the only possible destination for our house help. So that sometimes it almost seems that that's the only destination we have. Ũngĩrora mawĩra marĩa makreatetwo nĩ industry ĩno ya diaspora ya gũtwara andũ nyingĩ. Tondũ nĩ ũigua kũrĩ andũ mandĩkĩtwo ofici, kwĩna ma training school, kũrĩ na arimũ, kũrĩ na andũ mũingĩ mũno mandĩkĩtwo. Na remittance na maũndũ marĩa mothe maroka Kenya ihinda rĩrĩ nĩ nene mũno. Tondũ like last month ndĩigua tũrakinyĩte 320 billion, icio ti mbeca nini. Kambuni iria ciheanaga motungata maya makĩria nĩ ciũrĩtio kũrũmanagĩrĩra na arĩa othe mararuta wĩra nja gũteithĩrĩria rĩrĩa kwagĩa na gathĩna. So what I'm saying is that even pushing this question to our Parliamentary Labour Committee, they need to come up with an act, Kenya Labour Export Act. An act that will encompass all these small grey areas that we see.
If we leave this thing with the National Employment Authority, they're not able to handle all these small loose ends. Because National Employment Authority, theirs is to dispatch, is to facilitate. Hado-ini ha Kameme TV jitagwo kuria wa Gishimo. Kiuma gikeno kinene kuri family ya Eunice wa Jikoboro uria wirigite gucemania na President Uhuru Kenyatta hinahi thutha wake kwamukira kiheo kia mutongoria wa bururi kia ng'ombe igiri cia gukama. Wanjiko na mwari wake Esther Nyambura maumite Kunango mwena wa Gakowe mutito-ini wa thirikari riria macemanirie na Uhuru imwe kwa imwe. Wanjiko ni atariirie uria macemanirie na mugeni ataramenya mbere acokete gutaukwo ati ni mutongoria wa bururi mararia nake na akiaria hindi ya kunena ng'ombe icio. County Commissioner wa Kiambu Wilson Wanyanga augete ati giki ni kionereria kiega kuma kuri President Uhuru Kenyatta kigie kuhingia ciraniro. Na kimubunge wa Gatundu ya Rugongo Wanjiko wa Kibeni atariirie President ta mundu mwenyihia. Wa Ngai mbere no wendo wa President wakwa ni undu uguo aruga muthenya wa umuthi ndairaga no undu munini no Ngai ni autite undu munene. Ngara Ngai tu ni arathite ati muthenya wa mithenya tugacema na President wakwa itora ngiukira ndio kundu tugacema na President wakwa. Uguo ni ngeneire Ngai muno na akenda President muno ni undu uguo anjikite. Ngai amurathime na muhe maisha maingi ni tondu na gutwara tutwaritithitie wega. Ni ndaigua tungihotwo ni wendo. Ngaigua tungihotwo ni wendo wa Ngai ni tondu to uguo gucema na President to uguo Ngai ni amenyete gitumi kia undu ho. Ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuma tuone muthenya uyu turi wega. Ndagacoka gucokeria President ngatho ni undu wa gututuga tondu kuria twathire tugicemania nake ni kundu no tangiciriria. Hau niho getikia ati hatire handu Ngai atangikurathimira. No ukire gwaku muthenya ucio kana na umagarire na bara no thi urathimirwo hau. Hau niho getikia ni Ngai ekuona ngutura ndimugocete hau ndingiuma. Kwa ici igiri no jigue ngenete muno na njire Ngai ni thengio. Mwerire ni thengio ni undu wa gukinya guku gwitu muthenya uyu wa umuthi na ndimwira Ngai amura. Ne wagikionera muroreri wa Kameme TV munyaka wa mundu wagikimukinyira ndugikimenyaga kuria ugugikiuma ucio agicemanire na President Uhuru Kenyatta na uguo agikire na ng'ombe igiri cia gugikama. Rege twikira gaturumo mohoro maitu ma matura-ini no itanagithie ndumiriri oro igiri tu. Mundu gwitwo Eunice Muthoni agikirunga ciigie urumwe wa bururi agikiuga ihinda ni ikinyu na ihinda ni riega ateti makorwo magithomithia wikorwo magikirumirira ciraniro iria magikiriire a Kenya na wikimurika mathina maria magikoretwo magithenia muingi tumurike ya muthia nigetha twikorwo twigikiriria mundu ugwitwo Wanja kuma kuri gwa kaunti ya Naikuru aikiuga ni wega a Kenya magikorwo magithingatithia maundu ma thayo na muno makiria mahindini maya uteti ugithiete na mbere gugicasha mundu gwitwo Thuitawa wa Ngui kuma kuri mwena wa Naivasha. Reke twikire gaturumo mohoro maitu ni ngetwo Nungari wa Kamau twikimwa na Wanjiko wa Njuguna mathaini ma thaa 3 mugukorwo na gathoni wa ng'ang'a thina mbere na guikara mitambo-ini ya Kameme TV. Kameme TV muthegi wa ruriri.